Thegia wake kwamukira marua maigoti rikigiria kambuni ya Molin Credit kwendia mugunda wake. Nyambura arauga kambuni ino kiumbe yathire na mbere na kwagarara watho igoti thutha wa gukorana kambuni ino ni yarikitie kwendia mugunda wake. Kuingia kwa ofisi hivi waliniambia wameshauza plot yangu. Nikawauliza plot ni meza? Ati utaitiana tu na upeane na plot ni ya pesa mingi. Wakaniambia hatutaki kujua uko na pesa ngapi. Nikawaambia sina pesa, nilikuwa nataka nijue hesabu yangu ndio tukuja tulipe munipatie taito yangu. Kwa hida ria mieri 8 mwaka-ini wa gatatu wa marihi niguo mutumia uyu akuamire marihi ni ma ngombo ino na atanamenya kambuni ino ni yagararite uiguithanio wa marihi ma miaka 6 na kuneana mugunda wake wa ikemwe. Arena ruo ruingi Nyambura agataririo rigeria riake ria kumenya uria wendeirio igai riake ririgite ihiga. Ukiuziwa kitu na uko na haki, kwa nini unajifisha? Si atokeze tuongee, aniambie niliuziwa na jia hii na hii na hii, lakini kusema walinitumia barua siwezi jua kama walituma ama hawakutuma. Nyambura ningi no akaire thirikari ikorwo igithorima na kinyi kambuni cia ngombo cia andu kiumbe kuona andu aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ rĩrĩa maremererwo marĩhi-inĩ na kũrwo nĩ indo ciao. Maratathi ma ũiguithanio gatagatĩ ka mutumia ũyũ na kambuni ĩno arĩo matigĩtwo marĩ mwĩhoko wa Nyambura. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.